Tresiri tia guthika njeru nango nia tondu mbere njeru ndari kiama iyo ni ngurubu wa keri njeru ndari kanitha wa gatatu andu ao matire na hinya wa okome na mbia cia kuhothania njeru agie na uhoro wa guthikwo na maundu maria mathikaga andu acio njeru arakuite o muthenya ucio utuku ucio ugagukia na tondu gutirari na thawa ici ingi irari ho mucio utire ngombe mucio utire mburi mucio utire nguku riu andu aria turare hakuhi turabanga mundu bandu ba anungire nyumba kana vuthire nyumba turona ucio ni wira ungi muritu muno kaba tunge mwikira ngonia ine nigetha tunge tumuhuru tunge tumuhuru thikana iye nyoguo tondu ndarari na handu arari anyitiriire na aciari ake matirari na kindu riu turona wega ni twethe uria tungihota kumuthika nigetha githengethe andu aria angi ndakamae murigo turona no tumuthikire na ngonia ti muno wa mbere uthika na ngonia ni twiciragi uguo kaingi kaingi tondu tiagi no nginya tukakiona tuona thina no haha riu muthenya uyu wa ira mundu agwa kiroko tukirika thaa inyanya ni tureciririe twite mweshimi wa turathurire wita wabita kari thimu ndirero hena mundu arenda guthikwo na ngonia ndiramera pana ndiroria insaji ndiroria civu aranjira ni mathikagwo uguo guku tondu mundu ndari mbeca ndiroka haha ndirakora andu meingihite makienda kumuthika ndiramera aca no nginya tumumagaria na gitio turaguria ithanduku turacoka turagura kamucere kidogo turarianira ki tradition uria tumenyerete gigikuyu akwire kiroko gugiuka gukia na arakwireire gitiini gwa cuwe kwa nyina kiugu ndiroria nyina ararigwo uria ngeikara nake ndina mbeca cia kumutwara mocari no maratarathara ya guthi mbeca cia mocari turuiga tukimuthike turamuthika ndiragura ithanduku turacoka turagura mucere kidogo turarianira turamuthika kama kawaida ingimero tafadhali ana kiothe mundu aramenya ndari nguruvu ndathiaga kanitha ni hindi ya guthi kanitha tondu riria wathi kanitha ni mukunyitanira na andu acio ma kanitha hindi iria kwina mathina mugateithania hindi iria una nguruvu ni wega muno mugateithaniria tariu guku kwina nguruvu nyingi muno nguruvu nyingi no anake acio matithiaga tafadhali na waomba vijana thiei munyitane na andu aria angi rita ria mbere riake ria gukorwo na mathina miaka mihituku kindu itano itandatu ni akoretwo wira wake akirithia ni ahithukiirwo githaka-ini ni nyamu ira itagwo itarara na igituika ya kumumeria nginya nuthu mwiri kwa munyaka mwega kana ngai mwega mundu uria makiri nake ni abotire kumuteithura